jitagwo muthoni wake rumba. How are you nani toke jera. Okay, ni atoka ri urekinya. Ni okira. Roko yokira riu. Mundu atara. Ainguka. Mundu atara hingurania kanua wega ri. Aria hata ta mundu atara urekinya. Mundu atara urekinya. Kamera chikoro kahinguranitie. Well, me I'm good. I tell you. You are feeling sweet? Yes, kwa jeo. No ge feel sweet mundu ndaragio uwa igwa na mapetho. Uya atia. Ni ndikire chonyo ngaro hamwe wega. Kĩrĩa gĩgũikareire nĩ gũthera. Yes, I say. Gũthera gũikareire. Repeat the idea. Gĩciria nĩkĩo ũraigua ndũrenda kwanĩrĩra. Ndũrenda gũsweat. Ndũĩ. Ũrenda kwaria ta mbembe ĩrĩa kũrĩa Kariobangi South. Mũndũ na thuti na tairi. Ndũrenda kũgonyoka. Agothi akĩririkanio Kenya Chai the Late. Kenya Chai ndikota gũthiĩ mũthĩ. Harĩa andũ matũrũgamire kũu andũ arĩa thũgũnũi. Ndiko manage gũthiĩ na kũu mũthĩ. No ndwarĩ ndarĩkia rĩ. He tũndũ ngũkwĩra tũigana ũna. He tũ maũndũ ũreka. Harĩa andũ ngũhutia maigana ũna. Rĩu tainĩ ũkũruta. Nĩgetha ũhote kũhiũria ngingo. Ũcoke ũhingũre kĩbungo kĩa haha igũrũ. Rĩu tũcanjamũke. Nĩgũcoka rĩu ũcokie volume thĩ. Koguo ta indo ramĩtambũra. Aca. Not today. Reke kiume ndimo icio rĩngĩ. Itũ ũngĩkĩra ta indo ũngĩtonga. Nĩkĩ itaenda na kanyamu. Okondo ikire inyatha. Na turaki. Nĩkĩ itonagera gatũ. Nĩ kata muzima. Nona muzima ũrĩa ihũrĩtio ũguo kona mũndũ ũcio na indo. By the way muzima rĩ. Muzima kũmũrora ũguo rĩ. Ona ta ũtinda ũkĩũria rĩ. Na gatangi ũguo. Kono. Gũkũ na nguo cia bi. Na kagacoka rĩrĩ. Na nĩ ma. Agĩkĩra live akadansi gũkũ. Rĩu nona mũndũ ũcio nĩ imĩra. Mũndũ ũcio nĩ imĩra no kona mũndũ ũcio nĩ mũtongu. Oka gũkũ ũmĩte ũguo nginya ndũrenda atĩ atakĩ. Investor. Investor. Mzima lao. Queen of Africa. Queen of Africa. Poor. Muzima Wines. Papa. Investor. Wako tikodo wakweyomia. Wako tikodo ate kwakweyomia. That's good. Wako maũndũ merĩ ũtangĩ survive na magũkũ. Nĩ kwĩyũmia na gwĩtĩĩa. Tondũ ũrĩ na wa gwĩtĩĩra. Rĩu hau nĩho harehaga thĩna. Rĩu na mwĩtĩo waku na kũu na cukari waku na kũu. Tarĩu no gathuku. Rĩu haha nĩ kũnjuatilia. Gathuku rĩrĩa kanjĩtia gwĩtĩĩa rĩ. No nĩragekirwo. Ĩni. Ona ũgũkĩamba kwamba kũinũka coke. Rĩu gagatura gatikũruta wĩra. Gakiuga oyo kebanire. Eheria ngirathi. Guti mũndũ wakerĩte. Karinga wĩra gakarora hamwe. Nĩ kwamba kumĩrio. Nĩ kwamba kumĩrio. Thogona ikoiana atĩa? Thogona itwe chonjo njũkĩrire wega. Njũkĩrire wega. Nĩ maramenya wĩna 200 maite. Tane twalbo maririkanie. Atĩ 200 make. Wega wa thogona ũi. Tondũ thĩ ngathĩti nĩ ĩgoka haha wambie kũririkanwo ũrĩa gũikaire. Mũndũ akũrĩa thogona ũi. Ĩkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũthiĩ business number. Wĩkĩre 650999. Account wĩkĩre kameme. Ũmũthĩ good cianda. Nĩ good hiyo wega. 280,000 Kenya shillings. Atĩrĩ kũnyũkũia na atĩa? Mũtũ tonyo nakuo. Ũya na mũruru. Ke ngũire. Wena utige kũnga. Ũkĩhetũkĩra mũkawa. Tiga kũngathĩrĩria. Harĩa Post Bakery. No gũkarangwo. We no ũngĩruga keki cio. Tairuga wona uruso wake nywa wa keki. Mũthĩ ndingĩgera he ruso wake nywa. Valentine's cake house rĩ. Ndakajĩre. Ndũngĩrisha. Nĩ kũngaranga. Tũtikũria. Thank you. Waharũrũka wega. Ndakiharũrũka wega no kamwĩra harũrũkĩte rĩ. Ona ũrĩa biacara ndũ no yathi na mbere. Biacara athũgũno ya ndũ merutĩire. Kũruta biacara. Ta rĩu firifu. He nduka ĩkoragwo harĩa Rami-inĩ. Nduka igĩtwo nĩ mũjeshi. Haya. Igĩtwo nĩ mũjeshi rĩ. Nake mũjeshi ndendagia nginya hau matunda hau nja. Atanathi kwenyera. Mwaho wa irigo Filipo nĩ amwĩrĩire nĩ akũmũikũrũkĩria na akĩrĩhwo ĩni akĩrĩhwo nginya mbeca icio irigo rĩruhagĩra kũrĩa mũtĩ-inĩ warĩo mũramba-inĩ mũgũnda ũkona rĩkire iruhĩte rĩu akagwa nĩ ndangetua
ira mujeci kuria kenda kwa mujeci ndo ngeingira na irigo rire maharoroka nginya na kamba momete ndege iguru na no wana free for agatwara irigo riu rihite wega twari ona guo tutingeria kurihutia akagona ndangendia rucine ri ayo riu mari ikuruke umuthi atinie haria ari hure ngongo auhe wega na ikumia aikurukie arurukie kuria kwa mubiraru ngoma yuyu ngoma nake ri auma kihinga-ini aingirire thiini wa nugu ri nogo ndiye cira sensitive atia kwena irigo riru mugunda kwa nugu irengi tukorire cika ciege nie ne bujugira yo Philip aringithia ciege iraruta karigo guo igaikara thi igigatua igasavu nogo ici ingi kamwe igacisavu no nyamo ne very mannerless no gwakire njuru piu citenekete uguo karigo na magutirigo riru mugunda ucio mujeci ni atereire irigo to ni arendia muthenya wa umuthi irigo ni riarehirwo umuthi ni gwa thoko Philip ni arehirwo irigo au no gwika atia riu nawe wathie tugwika atia wakora nugu riu kuria nie ndakora nugu cikarite ki na Philip nake ni kurera ararira gwika atia mwana ona ndukire hau we ko shamba nie ndi shamba uguo hiana na Philip na nugu nugu kindu mugwanja kindu 8 ku ithuothe tuma 10 Philip nie nugu 8 toto ungihura toto ri tiga gwiciria uru yana kamutwe wiciragia uru niki ndona matu maku no tare wana kihenjo TV-ini ura mwena ng'ombe uraningithania na nugu niki macira ma nugu na Philip na ugire mburi na gutire mundu uroka ri gwika nie ndiu aigera kuo Kena igau kamucemani-ini no gukongathia guikumikire kindu uguo ire kora na igoku ni ndauga iciri na ni athuri uguo ko yire athuri mugunda ucio athuri makurite mugunda ucio hau kira gikwenda kunjikira higo uaro thaithi yake uri kinyihire gathaia hani gathaia ri kana amuona koira ya kamutwe mutikwenda gukorwo mukioko acio ino mitwe itu ri mitwe itu ratucambithia now twanjia gucira na muthurio Philip tuguteithania ati gwiciria nie ndatwanjia ku ukayo kaituteithania ciro haria kaituteithania Philip ni aguthi kuragwo ni mundu wakiri wa mubiraru ni mubiraru ndamira atiri tondu mubiraru nake ni ari hakirire jesi titikiritwo ni gatha riri tukue nginya exhibit ni ki irigo riri na nugu ta igiri nugu ta igiri niguo mwira nugu ici ni cio irire ki mweka ateriu nugu riu tigwicira megwika no ikinyite kanyamu yo ikinyiteka twacira ciama ni nuna ina kiugo kia mwisho ndugicihure mbica njugire atiriri mbica ni mekuretie kuhura no mubiraru ri no icire ni mbica cia kundu kungi ni ndauga atiriri thie haria ha mbutheri handu hendagio macica nona macica tutahirio tuto tuigana tuto twiri tuiki haria ni ciendete macica muno cirie macica cirio ciario ri na murambo wa irigo ri na nugu ta ithatu ri muharurukie kwi mubiraru tucikie ikonia kana tugucikia tucira mubiraru tumwira mubiraru ona tungithinja operation nogo ici cioire meng'ei kuu thiini meng'ei cioire kimarigo kuu na mitore cioire kuu thiini marigo maya nimo marokeirwo na ni maku ngacema mabata ngithie kunyuguta ndoo ya mbere uguo ri arataku riu ni mahutha ndoo ya mbere wamunyota wethako riu nduramenya uria guguthie nie ndi uria guguthie tondu riri mutumia wa kamundu ka ngatheti
newe were ukire kuru niwe were ukiona yukira ri ni kuru anyita shati uguo riu macica cua riri na thaa ni urana gutiri na wira ri weciria atia ne huria gatheti Thogono Express were wona ungika atia ona ugitukania au na nugo icio na aria maraguthekerera we wega waku we hakiri theri na go consider muthikiriria tondu we ndumaini igwe we ni understand wathio atia Thogono Express Daily Paper page 1 haha mbere yobukaga na kiria meretie oboka ukaharaganire mbere haya speaker wa Nyandarua kuingatwo kinya ne aratake ome era inokire aingatitwo nginya ni Sambigi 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 orire-ini taratwarirwo aracaina no nawe no saida tondu wa riri ndakigwa gavana ni arahonetie andu biu atiriri ungithoma stroke 4 riu na inywe cap 37 mutikageri kugamba hau turaganda ikwamire matatha maragamba matatha ma MC maragamba toto kuhuna riu bara no ithondekirwo next year riu icio ri cioterere gavana ni ararutire na amcia ati kwenda kwao mangikahucukaniri ndungihota kuruta wira uhunite mangikahucuka ri koguo no nginya mugeterera na wakiona mbeca gavana riu ni he handu ciragithire wathi na thutha kana haha thutha wahome we umiriria wa kaheti wa kaire wakati wa hamwe we he hinya wathi back page akanda kweta wega mungiaga kuvitukia BBI no akorirwo mwe na thigiriri mitwe mungiaga kuvitukia BBI no akorirwo mwe na thigiriri mutwe ani wa iguru kura MCA yake Soko 22 cap 1 kura Siaya ri kwa munani kwa kubarita kuhitukio kwa rau kunwa bire kuhitukia riu arenda akoro maria mbere guko centru kuhitukia mena rau nyo magitongoretie aithuru wagithie page ya gatagati yukara gatagati akiwi mutumanu ngukwano wangu toe kwa muyai vua haya Seneta Muthamari wikia Karozo ngudi Karozo aritie guni mathiko-ini asimi wari koya mama mari asimu agukira ari angi irahitukire hainiuri-ini vua one spirit ya ngoma igirite asimi wa ati mutati ndangeria tondu wewe wa murengo ngoriko kema kihurane ne ogi nio mena hinya ewe gikoro kuhiga ni guikia ngudi enewe riu tuohe nyama kwanza gapeji kau ka ngudi kohe mahu na mitura na kiongora rurimi wira ucio the hatire handu utamburaga onaki ni mwega riu ngatheti twakirikani nayo twarikania nayo ungereki na ngatheti ri urenda kugita nayo gwaku na ugo uraria ngatheti tuohe nayo nyama na tugura nyama hatha ici 280,000 ni sawa twina 280 no wina mokoro we muhonoku we mundu kanga thithi agakaigua guo no tutigugekoria no kaca no ndinyendete Ngai mwende muhonoku yes aya for sure yes ndi muhonoku ni nyendete Ngai muno uraiga atia